Dhahabu Land Limited. Bas ndina gikeno na nĩ wega ũndũ ũngĩkorwo nĩ ũkonie rũrĩrĩ andũ makawaria, na nĩkĩo ndĩratĩĩka nĩ gũkorwo ndĩna mũthuri gwitũ Kĩmani wa Caragu. Ũhoro waku? Ndĩ thayo. Thayo. Aya, na mũndũ gwitũ Kamau wa Kĩrigĩ. Kamau wa Kĩrigĩ nĩo twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũndũ gwitũ Caragu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Gwatandai Cultural Association. Rĩrĩa tũkuga Gwatandai Cultural Association tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Gwatandai Cultural Association nĩ CBO registeredwo na Ministry ya Culture and County Government ya Kiambu. Ĩrongoreirie ũkũria wa ũndũire witũ na maũndũ marĩa mothe megamanĩire na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, kana nĩ gĩthomo, kana nĩ art, nyĩmbo, maũndũ mothe makonie ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire tũkorwo twĩna Gwatandai Art and Cultural Association. Mũgũcemania atĩa? Mwacemanirie ha, mwaririe naũ, nũ wokire na rĩciria rĩu no twambĩrĩria Cultural Association ĩgũkorwo ĩkĩrora maũndũ macio, na nĩkĩĩ gĩa mũtindĩkire muone nĩ harĩ ithenya na nĩ hagĩrĩirwo ithenya rĩu gũkorwo rĩkĩihũrio nĩ CBO ya Gwatandai Cultural Association? Mũthuri Kĩongu wa Njoroge nĩ rũgano rũraya mũno rwa mĩaka mĩingĩ, na hihi no njuge nĩ ta ũtũũro wa amwe aitũ, nĩ gũkorwo tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa community itũ tũkĩrora maũndũ marĩa maragũmĩra ithuĩ twĩ ta community, na makĩria mũno ũhoro wa mũtũrĩre wa mũciĩ, ciana citũ, na twambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mĩthiru, tondũ nĩ ngũririkana mwaka wa 2009 kwĩ hĩndĩ tuoire tũkĩgĩa na kongamano nene mũno ya kũrũnga anake aitũ twĩ ta athuri aitũra tũnyitanĩte twĩ mũingĩ wothe, tũgĩkorwo twĩ na mũcemanio wa ciana ta makĩria ma 2,000 macemanĩtie na athuri ta 1,000 nĩgetha tũhote kũiguana. Hĩndĩ ĩrĩa twacemanirie nĩ twarorire tũkĩona anake aitũ tũmablamaga ũhoro wa kũnyua njohi, tũmablamaga mathĩna maingĩ, kũnyua bangi, kwaga gwathĩka na kĩ. No thĩinĩ wa gũcokanĩria na ciana ici citũ nĩ twekorire mwana nĩ ararũgama akoria atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka andũ aya mwĩhema ĩrĩa na ithuĩ nũ ũkoragwo aũnĩte kĩrabu? Ithuĩ nĩ twĩhe mũndũ ũranaga kĩrabu? Kaĩ njohi ici iranyuĩrwo kũ? Mathĩna twambĩrĩirie kũmonera hau. Twarora tuona ciana ici ũrĩa ciĩkaga, ingĩ nĩ thomu, itirĩ mawĩra, angĩ matiakinyire nginyagia class 7, angĩ mũndũ oimĩte university agathiĩ gũtuĩka makanga. Tũkona nĩ guidance kuma aciari. Tũkĩona problem ĩrĩa twĩnayo ti ciana, nĩ ũreri. Tũkuona nĩ ũreri rĩ, thĩna wa ũreri ũkũninwo nĩ kĩ? Nyita mũciari. Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ na mũtaratara mwega mũno kĩa ũreri wa ciana. Ingĩria ũreri wa mwana harĩ mũciari ũyũ ũgũtũthondekera mbegũ ya mbegũ ya future. Rĩu tũgĩkĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa tũrĩheaga aciari kĩrĩra. Nĩ twathire tũkĩambĩrĩria rĩngĩ, niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama gĩa athuri a Gĩkũyũ, tũkĩambĩrĩria gũkorwo na ndĩkĩ mwenjeri wa kĩrĩra mĩaka mĩingĩ, tũkĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa athuri kĩama-inĩ marĩheagwo kĩrĩra. Athuri a Ndumberi kũrĩa gwitũ, they can attest to that. Tũkĩambĩrĩria a kind of change thĩinĩ wa mwĩkĩre wa kĩama, gũgakoragwo na kahinda ga kwaria na athuri, role ya mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ. Mwathiĩ mĩaki-inĩ rĩu? Twathiĩ mĩaki-inĩ. Mĩaki-inĩ, na niĩ hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndĩ chairman wa mĩaki ya Ndumberi kuma Kangoya gũthiĩ kwambata rũgongo nginyagia kũrĩa Kĩrigũ-inĩ. United nĩ niĩ ndarĩ kĩng'ara wayo, koguo nĩ twambĩrĩria twĩna athuri angĩ na arata akwa, tũkĩambĩrĩria kũrehe kĩrĩra mĩaki-inĩ. No he kaũndũ kamwe tuonire, atĩ mũkũria wa kĩrĩra mũciĩ kana mũtheremia wa kĩrĩra mũciĩ ti mũthuri na mũtumia.
tukiambiriria kuona hena gathina kirira gitiroima githaka kuria athuri gigakinya mucii kirathirira kuria githaka giathirira githaka-ini ni uguo riu guguthii atia andu tondu riri wahota gukorwo kirehagirira strange kwi mutumia na ndoi mutumia na muthuri matangigua kirira hamwe ri makorwo marathoma from the same page gutire hindi ndeto ino igoka mucii tukiambiriria gwiciria uria tungika arata akwa makanjiraga atiriri we Kimani wa Ceraguri wina capacity aguturehera kirira kingikorwo kikiheanwo gikathomwo ni andu othe riu kirira ndie kirehe gwakwa mucii nanga ndirigika uguo acha koguo twiri athuri anini ta athuri ta tano uguo ni twakiriria tugiciria over time ti kaundu mundu eciragia na ndagika imwe ni kaundu ringigokaga aya ina no tukorwo na undu wa muthemba uyu tugiciria tungiambiriria kuheanaga kirira handu muthuri mutumia nginyagia ciana mariukaga makaheo kirira hamwe o ringi o andu na stage yao ciana ndu itigukiria kirira kiria kimwe na andu agima no kirira ki already ri kirira ki already ni kia muthuri na mutumia na mwanake na muiritu aria mahikanitie na aria matahikanitie koguo riu niguo twakiambiriirie tukithie tukiregister CBO twina aim ya gukuria kirira however hindi ria urakiambiriria kindu ta kiu is a very serious undertaking kuheana kirira togoyo toyo aim itu ni tondu riri ona kirira giki ri kiroima ku no muhaka hakorwo wenjeri wa kirira no muhaka hakorwo na documentation ya kirira no muhaka mucarie kirira na mukige koguo no muthondeke kindu ta library a museum na maundu mau kirira ndungi kiheana ona kwaria tari kirathi kirira no muhaka giturirwo koguo ri ungigiturira kirira atia mathako maundu ma ciiko ciothe iria ikoragwo mucii for example party oreri wa ciana citu ri ni ati mwana ni akoraga kahini gakoraga kana gagakinya kurua mutaratara wa uria ciana citu irarua uhana atia mutumia twina very many single mothers kuria gwitu matura-ini na mwana kihini kia muiritu wakinya hindi ya kurua nyina uyu na nowe uhana tari ithe ri no uritwara mwana uria gwika atia kurua mitaratara iria yagiriire ri ni iriku tugakienjera irua ria mugikuyu ri riagirire guthii atia ni tukiri na athuri aingi muno makiuyu uria guthiaga koguo tuka encourage makarumirira mitugo iriku iyo hindi ria makire mucii ni ngatho mundu gwitwo Kamau we wambiriirie kuigua kirira ri na wanyitanire ri na athuri aya nigetha utuike mumemba wa CBO ya Watandai ni wega Njogu kirira twanjitie ni undu wi thiini witu kuma tene na athuri aya muthuri uyu ti Caragu na athuri angi maigana ona twanjitie nao hindi ya guka wa Karia Ambrose wa Karia twatunganaga handu o kiumia tukenjera kirira tukiuma hau tugithii tukinyitana na athuri angi gikundi kinene na muthuri uyu ari oho tukiuka miaka mingi koguo no njuge o miaka oyo ya na ku 2005 kuma riu hau tukianjiriria Watandai kianjiriria ri undu ucio ona wokire tondu ithuĩ riu tunyitaine ni turathii kwanyu Ndumberi na nikio Ndumberi twathii Ndumberi tukanyitana na athuri aingi twaria ri tugatiga nyota kuu ya kirira riu ona niyo moigaga ihie thai handu haria mwituheagira kirira ithuĩ ona tukianjia ri ni taru hakwa ni ndanjagia ndamajoinaga i hobby tondu twatungana ni tuguikara uguo tukene na turie kaburi riu ni ndoi Watandai ona twanjia ri ni kakurubu ka andu ta 10 andu 40 no riu uria twathire ri yathire nenehete
andu mokite na ithuĩ rĩ rĩu taniĩ personally ndiramĩoya gĩkĩrathi harĩ niĩ at the same time ngĩthomithagia tondũ nĩ niĩ nyenjerete Gĩkũyũ mĩaka mĩingĩ no niĩ ĩna ũguni mũnene mũno harĩ niĩ tondũ ndĩrathiĩ ngakora nĩ thomete Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ kĩa mũthuri na kĩa mũciĩ no ndĩna twana tũnini twagĩa na mwahũ thĩinĩ wa gwata ndaĩ wa gũthomithia twana tũtũ tũnini ndaĩ na thimo na tũrwĩmbo twa ciana rĩu niĩ ngĩthiĩ gwata ndaĩ rĩ manjetereire tondũ nĩ ngũkĩrũgama harĩa njarie Gĩkũyũ na twenjenjere tũkoiga thimo ĩno yugaga ũũ ũthoni ũthiaga ũũ ngurario ithiaga ũũ maũndũ macio mothe no ciana ciakwa ndathi nacio ciothiĩ ciaingĩra kĩrathi cianjia gũthomithio twĩna arimũ mekĩte ECD nĩo marathomithia ciana na harĩa kĩrĩra kĩu gĩkanyitana rĩu niĩ ngĩthiĩ ndĩragunĩka nĩ ciana ciakwa nĩ irathoma no na niĩ nũngiĩ harĩa ndĩrathomithia Gĩkũyũ na ngahota gwĩka maũndũ ta rĩu ta niĩ Njogu ngĩndora ũguo mĩaka yakwa rĩ ndũngĩkira wĩcirie atĩ niĩ nĩ ngũranĩte awangũranĩire na ngaguraria mĩaka yakwa no njĩkĩte ũguo nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa hetwo atĩ ndirũgama harĩa na nĩho mũthuri ti Saragwe kugaga Gĩkũyũ gũtũrĩra ndwĩrũgama harĩa warie uge gwĩkagwo ũũ atĩ ũyũ nĩguo thingu no we ndũrĩ no thingu koguo ona ithuĩ ta rĩu mũtumia wakwa ngĩigua no njeherere kĩrĩra rĩ ona no arigũka nĩ atĩa gũgũthiĩ tondũ nĩoĩ nĩonete niĩ mwenyewe ngĩtũrĩra ũndũire ũcio witũ atĩ niĩ ndũragĩra ũndũire ndĩ Mũgĩkũyũ ndũire itũ nĩyo ũngai rĩu koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩkorwo ngĩheana kĩrĩra harĩa no ũguo tiguo ndĩreka ciana ciakwa ndingĩthiĩ njugaga hihi Njogu wathiĩ thomithia mwana waku Gĩkũyũ na niĩ wakwa ndĩrarĩria Gĩthweri rĩu ngorete ciana ciakwa rĩ ciramenya Gĩkũyũ wega biũ koguo gwata ndaĩ nũ ĩrateithia ũcio na ĩkandeithia ĩgateithia mũthuri ti Saragwe koguo nĩ kĩũndũ gĩ thĩinĩ witũ ithuothe na merirĩria maitũ nĩ atĩ ũrĩa maithe maitũ matũra tũtũre guo twehereire mbirũ iria ciokaga thĩinĩ wa mũndũ Mũgĩkũyũ ĩakona ũru rĩu ithuĩ tũtũragĩra ũguo tugaga yes na bwana Kĩmani na mũthuri ti Kamau ũhoro wĩgiĩ ũndũire bara ĩroka gũtigithũkana ha na kanitha tondũ o mũthuri ũyũ na bamĩrĩ ĩno nĩ yokire na ĩkĩhĩmbĩria kanitha na ĩgĩtuĩka nĩ ya kanitha na tũgĩkĩbatithio na tũgĩka atĩa nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩra merĩ kana ndatuĩka mũmemba wa gwata ndaĩ no nginya njaũre mũndũ ũmwe reke njuge ũũ Njogu wa Njoroge ũngĩndora kĩbandĩ gĩakwa ona ũrĩa njĩtagwo Michael Kĩmani wa Saragwe wa Kaiyai Michael ahetwo rĩtwa rĩa Mũnjirũ wa mbarĩ ya Mega rĩa mũtheru Michael no rĩu reke one mũraika mũrangĩri mũnene tiwambĩtĩka nĩ mũrangĩri mũnene no ũikaraga harĩa kĩhingo-inĩ na niĩ ndĩ mũgatoreki mwĩtĩkia mũgatoreki ũtarĩ mĩhingo na kanitha thiaga o kiumia na marĩa mangĩ mũgatoreki ekaga ona tondũ gwata ndaĩ tũcemanagia first Sunday na third Sunday o mweri ya mweri ngĩthiĩ ngoragwo nyumĩte kanitha thiaga thaa ĩmwe ngoima thaa 3 ngathiĩ gũtabania kũ ngathiĩ gũtabania gwata ndaĩ ndiramaka mũno na ngaigua ndĩna kĩeha mũno gũgĩtuĩka atĩ hena mbara ya kanitha na ũndũire witũ ũndũire ũrĩa ndũrĩire na ũkanitha ũrĩa ndũrĩi ndĩraiguire handĩkĩtwo handũ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ akĩingĩra harĩa nĩeragwo na ume kĩ kanitha na ume kanitha Kĩmani wa Saragwe wa Kaiyai rĩ nĩwe mwĩrani tume kanitha na tũraga kuo rĩu nĩ ndarakĩrigwo nĩkĩ na no mũndũ ũrĩa ũraheanire na arandĩka ndeto nĩ Archbishop John Cardinal Njue
na aroiga he maundu marahunjio matari mega thiini wa gwatandai niwe wandikite uguo na with due respect to Cardinal Archbishop Joe witũ. tondu Archbishop tondu niwe spiritual head wa kanitha uria Bũrũri nie wothe. numagirira na ndingi mukosoa ona hanini ndiri na uigiririki ucio good nä atä statement ĩyo nä nyandĩke na nä ũĩ kardinali no mũhaka akorwo atũmĩte andũ ake macarie information na no ngwĩre niĩ mwenyewe nĩ njikarĩte mathaa maingĩ na atungatĩri a gwitũ na ngamera na ngamahe gwata ndai nĩkĩ no tondũ hena kaũndũ karoka karenda kũhũra ũndũire witũ rĩ na I want to be very clear on this right njuge atiriri na nä nyonete tondu ndikiri muthomi wa kirira kia unduire witu na ndikiri tuire kuo miaka ĩrĩa nduire thi Mũgĩkũyũ o hĩndĩ ĩrĩa okĩra o hĩndĩ ĩrĩa eciria gũkũria ndũire yao rĩ ambagĩrĩria kũhũrwo na mũndũ ũrĩa mũhũraga rĩ amba gũthondekagwo kaũndũ akambĩrĩria kwĩhũra mwenyewe koguo gutiri undu utangirwo gutiri undu utangiugwo gutiri mbeca itangihũthĩrwo nigetha Mũgĩkũyũ ndakaiyũkie ũndũire wake na hinya wake tondu hinya wake ni thĩinĩ wa ũndũire wa andũ othe nĩguo hinya wao na tondu Ngai nĩ mũũgĩ mũno ndathondekire ithuothe twĩna program ĩmwe niĩ mbegũ ĩrĩa ĩnjiaire ĩkũndĩtwo na Ũgĩkũyũ wakwa wothe program ĩrĩa ĩciarĩte Mũjaruo kana Mũturukana ĩkũndĩtwo nĩ Ngai at source na ona tũngĩthika ũndũire tũthike Ũgĩkũyũ tũthike Ũgĩkũyũ mĩaka magana merĩ mĩaka magana matano it will still manifest itself ndĩroiga atĩrĩrĩ ĩno nĩ njamba ndunge ya kũhũra Mũgĩkũyũ harĩa oneka angĩũkĩrĩ gwata ndai kiugo kĩu thĩinĩ wa ũrĩa nyonete media nĩkĩ ndiũ kaga gĩthũngũ nĩ ndĩkĩũĩ ndahũthĩra kiugo obnoxious kĩndũ kĩrĩa kĩraiguĩka nĩ kĩnungu rĩu biũ nĩ atĩrĩrĩ give a dog a bad name before you kill it hitingĩenda kũrĩa mwana rĩ yambagĩrĩria kũmĩaccuse nĩ ĩratheka ta mbũri nĩkĩ ĩraria ta mbũri ĩranunga ta mbũri ndagĩka ĩno ĩngĩ nĩ nyama hau nĩho tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ we are under threat rĩu nĩ ndĩraigua niĩ ona ndĩ threatened angĩkorwo marũa no moime nginyagia kuma gwĩ kardinali wakwa makuga nĩ tũreka mĩtugo ĩrĩa ĩhana rĩ no ngorwo ndingĩmaka mũno na maũndũ marĩa tũrakiuzwo gũkorwo tũgĩka rĩ tũrera andũ kaũndũ kamwe tu kamũtangĩhana ta thirikari ya Kenya gwata ndai is an open forum riu tukite uguo kama wa kirigia kugaga tukaingĩha gĩikaro kĩmwe nĩ tũrakorwo tũkinyĩte 900,000 na kĩndũ gĩikaro kĩmwe ũguo andũ makĩenda gũka kũrĩa kĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ 1,000 rĩ ona thirikari nĩ ĩkoragwo na andũ ayo no nginyagia security systems are there o handũ andũ 10-15 macemania rĩ the government is there haya mwaka ũcio no cio ũngĩ na nginyagia ũmũthĩ thirikari ndĩrona ĩgĩtũria kĩũria atĩ nĩ kanitha and unfortunately athuri a kĩama kamatangĩhana thirikari magoka gwata ndai magathikĩrĩria makoya video makoya voices makaigua kĩrĩa kĩrathomithio kũu magakũra maitho mone nĩkĩ kĩrekwo kũu mũndũ akiuga atĩ materu ndĩraiguire anga no mũhaka mũndũ arere materu mũndũ ũrĩa mũthingu mũno nĩ ũrĩa wĩna materu maraihu mũno ngũka njetereire nyone tiga rĩu no icio na nĩ thatenja gĩtĩ cia kwenjwo no rĩu rĩ hau rĩ njogu rĩ ũkĩongerera no nyende kũmenya angĩkorwo mũndũ nĩ aratuĩka mũmemba twaria ũrĩa kũrerwo angĩkorwo mũndũ nĩ aratuĩka mũmemba nĩ ũke angĩkorwo nĩ ũnyuaga ũtigane nayo
na angĩkorwo nĩ ũthiaga hapa na pale tigane nao mũndũ rakoma lodging na mũtumia waku no nginya ũruithie ukiongerera ndeto ngiongerera ona ũgĩtwĩra ũhoro igũrũ membership o hau ngũthia kũgweta harĩrĩ ha njuĩrĩ atĩ no nginya wenje niĩ ndwakiona nĩ ngĩenjaga tigarĩ harĩa ngĩagĩte matende no ta wĩũrie atĩrĩ Njogu mũndũ ũrĩa wenjete njuĩrĩ nĩwe ũbatiĩ gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmirie nje kana nĩ ũrĩa ũrekereirie ikara ũrĩa Ngai ombire ũngĩtua kũũria kĩũria kĩu ũrĩa wenjire nĩwe ũbatiĩ gũkwĩra njire nĩkĩ na akĩrĩ na itũmi ciake na ndangĩkĩgirio tondũ nĩ yake ũcio nĩ wa mbere wa kerĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha ũtuĩke memba wa gwata ndaĩ-rĩ ti handũ mũndũ okaga akeyandĩkithia yabomirwo year 2015 andũ members arĩa manjirie aya angĩ-rĩ ũhingũrĩte kĩhingo mũndũ wothe nĩ agoka agathikĩrĩria kĩrĩra Njogu nawe tũikaire nawe haha ndugakire wĩcirie kwaria mathaa merĩ atĩ maothe warie ũrĩa kwagĩrĩire ona niĩ nguma haha ngĩciragia to ngĩrĩ na kĩongo gĩake gĩa gwĩciria ũrĩa tũreiga harĩa njoete kamera ũguo ngĩra andũ-rĩ ti maũndũ mothe ngũmwĩra athiĩ kĩoguo tondũ nĩ areciria ta rĩu ũgithe ndũraigua nĩ memba wa Katholiki niĩ ndirĩ memba wa Katholiki niĩ na ndithi ya kanitha ona ndi Mũkristo na nĩ right yakwa ũko hana ũguo na ndihĩtĩirie mũndũ niĩ ndirutire ũndũ ndĩreka mũru mũndũ kuga atĩ na nĩ ũru mũno mũndũ kũhenani kuga atĩ no nginya atĩ mũndũ aruithie atĩ ũruithie mũtumia-rĩ githĩ nduona tũkahana nĩ ithuĩ tũheana kĩrĩra nĩ ithuĩ tũrũgama harĩa na kamero niĩ-rĩ Kamau akĩrĩ-rĩ irua rĩa atumia ingĩ rĩrutia nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩaria cia irua rĩa arũme oĩ atĩ ta rĩu ona gũkĩruo-rĩ tũihĩ-rĩ mũndũ ekũria atĩrĩrĩ ũkwenda kũrua taũ no njugire ta baba tondũ ndenda gũtũkia baba ndeto icio ingĩ niĩ ngũingĩrĩra kũ rĩu icio niĩ ndingĩciaria na mũndũ ona ũkũnjambie kana arũgame handũ ige nĩ njugire atumia marue-rĩ ũcio nĩ thĩna wake anyway tumi nĩ kwaga nginya ũmenyo na kwaga ũgĩ tondũ tũtingĩarĩrĩria ũhoro wa irua rĩa atumia tũrĩ arũme ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũcio ũngĩ nĩ atĩ ithuĩ tũtiraria ũhoro wa wĩtĩkio wĩtĩkio ũrĩa ũgwĩtĩkia no he maũndũ very fundamental na nĩ kaũndũ ũrona we atĩ kĩhiko kĩranyitithanio ũmũthĩ gĩgathira rũciũ right ũcio ti ũndũ ũrabatara gũthomithio nĩ ndeto ĩkĩkĩte mũno gũtirĩ ũndũ ũrabatara gũthomithia atĩrĩrĩ rĩu ũmũthĩ nĩ hĩndĩ tũraigua na matũ maitũ ndigwĩciria aya nĩ maiguĩte hĩndĩ yao atĩ mũndũrũme nĩ ahikia mũndũrũme rĩu ũmũthĩ nĩguo tũraigua atĩ lesbianism nĩ hĩndĩ ĩkuo na ũhoro ũcio no nginya wario ta rũrĩrĩ no nginya tũwarie na ndarũgama ndoiga ũguo-rĩ niĩ ndĩhĩtĩirie mũndũ na ũngĩigua nĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩka ũguo-rĩ nĩ waigua kĩũria kĩu atĩ kũnyua njohi atĩ ithuĩ tũtingĩraga kĩrabu ũngĩndakarĩra Njogu nĩ ũndũ wa kũhota kwaga kũingĩra kĩrabu-rĩ wĩna ũiru tondũ kwaga kũingĩra kĩrabu-rĩ nĩ gwĩthema thahu ingĩhota gwĩthema thahu ndahĩtĩria hau narĩ korwo mũndũ aroiga atĩrĩrĩ members agwata ndaĩ maraingĩrie kĩrabu-ĩ mathiĩ mararutwo atĩ tũramoya ũguo tũramatwara nja no ndũngĩ nĩ victimize nĩ gũkorwo nĩ ndĩrahota kwaga gwĩthahia atĩ ndikoma rũnjini ĩyo na ingĩgĩkorwo itarĩ thabarĩ itakĩrĩ kũndũ ndĩrathiĩ kana ngũkiuma ngĩthiĩ rũnjini rĩu tiga rĩu hau ũragweta atĩ gũkoma rũnjini ithuĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ kano Mũgĩkũyũ mbũri cianathiĩ rũru ndacagũkaga ũrĩrĩ Ngai ũrakĩona ĩyo tengĩgĩkorwo very popular statement kũrĩ andũ atĩ nĩ tũkwĩra andũ cianathiĩ rũru thiĩi mũkarute wĩra tigai gũthiĩ na kiugo rũnjini kĩrokĩra hau waganu gĩtirokĩra handũ hangĩ kwaria tũraria tũtingĩendwo tondũ tũroiga ũrĩa gũtendaga kũiguo atĩ nĩ tũtige waganu nĩ tũtige ũkora ndũĩ mwanake wa rika rĩakwa-rĩ tiga kũnyua njohi ya kwĩrigwo thiĩ ũgaciarĩre rũrĩrĩ twahĩtie nĩ kuga ũguo mbara itũ ndĩrĩ handũ hangĩ ĩroimĩra na nĩ very unfortunate atĩ niĩ ndarĩrie mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnini ũrĩa egũtũra agĩe kĩhiko gĩake kĩrũgame nĩgetha acoke anyitwo nĩ ithe nĩ ũyũ
amuhe kirira kiria giki anduire itu nake uyu ri ahenanie mwanake witu ni areyonera na akona maundu mothe maria turaria mama na ne ito ni agiukite gwata ndai riu tiga ndeto cia nginyanirio we ni akoretwo ku ni oi tukiaria ri tuiga mutumia agiuka guku ri ni oke na nguo ndaihu kana erigite cuka tutithia twenjaga ithui anake acio ni moyo guo muthuri tikimani nake arugame handu ahenanie ati ni turaruithia atumia oigire kiugo ta kiu na mwanake ucio ni iguire urenda unjire mwanake ndira mu prepare ndimutware kuri ithio riko ithio cia kihenanirie na ni iguire piu ni kuhenania arendani ikari uritu atia njogu guka uthie gwata ndai wewe muthuri ona we uguo hana uke uikare thi uthikiririe mathaa meri wewe mugikuyu na ugikuyu ni witu ithuothe ndwitie kamero na karorura ku woe ugie atiriri inyu oguo muiga haha ni mwahitithia ruriri inyu muiga haha ni mwahitithia ruriri nduge oguo wiku ndukire tukuoti uge hana muregire na ni murahitia riu icio ciothe ni ndeto cia nginyanirio na ithu icio tutingika oguo na mundu ngenda ku verify okay ni ukugwetete na oiga ni ranunga mburi nigetha igituike nyama ndionire yetwo cult ni maundu mariku maya mangituma mundu omuorote oige ati na cult ni gikundi kiria kiwitikio utari wa kawaida na witikio uria ungithukia andu hakiri ucio witite gwata ndai cult nowe ungigutariria kiria onete tondu gwata ndai uria twikaga ni kaundu very simple tucemanagia first Sunday of the month third Sunday of the month tugoka ona tutiheanaga kirira pasi tatuhere program yukaga atia iguhe program tutware ru ne Duberi ne Duberi aria utana kinya Duberi athura haha Karunga hetagwo Hannah's Garden ni harari kibao kinene muno kia gwata ndai Art and Cultural Center Monday morning twakorire gitari ho tiwe kuria giathire it is vandalized hindi ya ndeto eno yoimerire tukiambiriria gukastigatwo ni athuri tukiambiriria gukastigatwo ni kanitha tukimenya ndeto eno ni kinyite guo ingi kibao ki tutiagikorire tutiendete kumenya kuria kiri tondu riri that is a smaller picture but it is very indicative wagikinya hau ri ugagiuka haria tuikaraga kaharo kena hama riu andu kwambagiriria kungikorwo kwina mutonyi wiho akambiriria kuheana kirira kinini but our main thing ni ati twambagiriria ta thaa mugwanja uguo twathathaia turorete Kirinyaga right tugakiambiriria session kaingi twambagiriria na session yakwa ya kumenyana tondu gwata ndai tugaga na mucii na andu makire mucii umugithe tondu kinya mamenyane no ndungihota ku introduce andu 900 kana 8 umwe ku umwe koguo tu introduce na gatiriri no woka gwata ndai rita ria mbere gwata ndai rita ria mbere makoya guoko na iguru and to tell you for the whole year for the whole of the last year na nginyagia mwaka uyu 30% a quarter to a third makoragwo me mundu woka gwata ndai rita ria mbere uguo ni kuga atia ona korwo magicokaga o uria mambiriirie ri tungeinire kiharo kiu giothe tuthie tuge tutwarwo golf course ya Duberi tume golf course ya Duberi tuthie kuria hura golf kuria Kiambu tutingikeiganira yagikorwo tureyongerera na andu 200 meri every 2 weeks every 2 weeks tondu riu ni kuga 400 every month tugakiambiriria no umite Murang'a andu makoragwo moimite Murang'a Kiambu Nyeri Nyandarua Laikipia ne moimite Kajiado Machakos andu aria mokaga kawaida ni ukuona mundu oimite Mombatha no ima Mombatha oke gwata ndai ukona mundu oimite Kericho niki tondu hindi iria andu mena mathina maingi muno miciini na mirimo na kina maundu mau na ne uiguaga mundu athire atwarwo Kiambu General referral oima kuu atwarwo Kenyatta Kwarema
twiga tumutware India akoima India gukarema agatwarwo South Africa agikinya kou kana India kana kuria kungi akerwo coka na mucii agicoka na mucii gutiri anja ekwo akerwo gucoka na mucii ni gwika atia ni gwetha kiria kirakuria ri gitikonainie na medicine gitikonainie na science gikonainie na spirituality yanyu. Is a matter of spirituality. Ajokera hau ndi murwaru ni ndathie thibitari ni thumbukite muno mwiri kwarema njuke gwata ndai inakwira uguo jokera basi jokera ru ni tendete no wega biu hau unyite ndete no wega muno menyiteka nginyagia hau gukinyite ni gukinyaga na ti mundu umwe na ti andu eri meragwo ni ndagitari ona ha wa Gakani riu ri ona murimu tutirakiwona na tutiramenya ni atia undu uyu ucoke namo muci kana we mujaruo kana we mugikuyu kana we muhindi ni gukinyaga coka namo coka na mucii niki thii mukeyethe kwanyu muthikeyethe kwa kiria kiramuria akorwo mutirakirio ni kindu ri ithe ndu akimenya uria werwo wa kumbitwo tu to the grave no mugikuyu ri ni ecaragia ringi tukoragwo twi tundu tunini muno no tondu kwanyu mucii gutiri na kirirari gia kuhota kwiyenja kwiyethera ri na gutire na sources ingiri na thuri ni matuikire akari na kirira guku matura-ini ri na hena open forum ya thondekirwo igitungwo igwikanite ru over the years itagwo gwata ndai tathi gwata ndai uthikiririe kirira i umenye maundu uthikiririe maundu maria mena andu acio angi othe no hoe kirira urie kiuria i wone kana ni ukuona njika ugagiuka waheo kirira ri ukaigua atiriri we wi muthuri ni urendirie kuma hindi ria wendirie mwari guo ri noguo mathina maku mekire atia mambiriirie ukorio atiriri na nyina wa mwana uyu ni umugurite kana kuria warire nyina wa mutumia uyu ri ari mugure kana maitogu ari mugure icio ni gucoka namo ugathii ukamenya kwanyu akorwo no amenya kwanyu ri gwatanda-ini tukiri no ndungi nawe ithe ndwamenya ithe akorwo ni uguo ri mutiike uria gwikagwo kana uria ndigiririria mwari nacio no akiona riu ngwendaga gukwira atiriri nikio andu aingi mokaga he kiuria njuragia ngoria atiriri no ukite gwata ndai tondu ni arahurirwo thimu ni gwata ndai okay gutire tondu tutikaga uguo right no uyuite na kameme na radio uguo tuti advertisaga no uyuite nenda-ini kwi andu maybe 1 or 2% ndeto ikiandikwo nenda-ini na ki no ukite gwata ndai tondu ni eritwo ni mundu ungi ni ali 100% tondu ni ndirathiriirwo no gukorwo arathiriirwo tondu uyu ni arateithiki ni arateithiki we are not medicine men reke njuge uguo we are not medicine gutire dawa iraheanwo gutire dawa iraheanwo gutire ona gutire prescription urerwo thie ukeyethe no kiyetha ri huthira ugi uyu wa nduire na ugi wa nduire ni A B C D kuringana na uria experience ya andu aria angi toro ugagithii riu tugagikingi hau guo riu niguo gwikagwo koguo twathii kou ri ndarikia introductions icio ri tukaga question and answer sessions gwithu ri mwari wa maitu uria mukuru ri aciarire riko agicoka agikua mwari wa maitu uria mucokete ri agiciarira riko mwari wa maitu ucio ngi ri agiciarira riko ngithe ndukuona he kindu gitagwo kamunyugunyugu riu tondu ni tuiguaga kwi kindu gitagwo kuhata miruru ri tungiambiriria ha athuri atonyi ni makiui uria wira ucio wikaga atia maundu mau uria mekagwo na tuorira mau na ni ndironire handikitwo ati magongona mathinjo na ndiuka muthuri we muthuri wa kiama
nä mwathĩnjire ngoima nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũkĩingĩrio kĩama. Good. Mau mathirire matingĩthira tondũ ũcio ĩyo nĩyo ndũire na nĩ kũndediha nĩ kũndedi thĩinĩ witũ. Ithuĩ tũgũranaga na mbũri no ũtangĩgũrana na mbũri irĩ na mahiũ rĩ, na hihi nake Mũjaruo agũranaga na kĩ? Na thamaki kana omena. Atangĩka ũguo Njũgũ wa Njoroge ngwĩre atĩrĩrĩ, korwo we ndũrĩ mũruu ndũngĩrĩ mũndũ ũikarĩte haha, ndũngĩrĩ mũndũ akĩũrĩa na ndũngĩrĩ gwaka memena kũrĩa kũngĩ njũĩ ũkoretwo. No Mũjaruo rĩ ahana ũguo, aikaraga ũguo eting'ũrĩtie ũguo, na ngomi ciao itingĩmũria tondũ program yake nĩyo ĩyo nĩyo programĩte. Koguo rĩu tuoiga atĩ ũhoro wa gũthĩnja na maũndũ mau rĩ, reke tũtige kũrĩra ũma na mandĩkuaga, na ũrĩa ũkwenda gũthika marĩ nĩwe ũgwĩthika na athike na andũ akwa. Harathiĩ atĩa mumano na athuri a kĩama inyuĩ mũthiĩ keheri? Tondũ nĩngũririkana ũkĩambĩrĩria nĩ ũtwĩrire mũgire mũkinyie kĩrĩra, no bado thĩinĩ wa gwata ndaĩ andũ nĩ mathiaga kana athuri nĩ ngũkinyũkia makinya ma gũtuĩka mũthuri njoke njũke, kana ona inyuĩ rĩu nĩ muoete mũtaratara wanyu wa kũheana kĩama? Ona hatirĩ handũ ndĩroiga he handũ twamũkanĩte na athuri, ona tiga no kuona ndĩronire TV-inĩ bara athamaki ndĩrarigwo haiya nĩ ndĩ mũthuri wa kĩama na githĩ ndiakwĩra hĩndĩ ĩrĩa ndakĩrĩ mũtongoria ndũngĩgĩtũra oho, nĩ mũndũ nĩoyaga maũndũ mangĩ ũgakorwo magĩko occupy. No hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩa kĩama gwitũ rĩ, githĩ ndikĩrĩ kuo, ingĩkĩaga mahinda no hakĩrĩ na gathĩna. Nĩ ndungataga mwaki wa Kĩamũmbi tondũ ndĩ mũthuri mũramati wa thingira, na koguo kaingĩ mũno nĩ ũkũngora kũu nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine. Koguo na cia mabũrũri guothe gũtirĩ kũndũ tũtathiĩte. Na by the way ona ũrĩa twambĩrĩirie gwĩka, twambĩrĩirie gũthiũrũrũka tũkĩmatha Gĩkũyũ, twathiũrũrũkaga mĩaki kũndũ guothe, Limuru, Gĩthũngũri, Mũrang'a, twĩna athuri akũrũ awa Caragu witũ na athuri angĩ a Kĩhara wa Wandung'u, tũgathiĩ gũcaria kĩrĩra. Koguo hatirĩ handũ ona hanini twamũkanĩte, o tiga harĩa ndĩraiguire atĩrĩrĩ andũ acio agwata ndaĩ nĩ marutwo kĩ, kana ndĩraiguire nĩ marutwo kĩama. Haya, reke ndige kwaria icio njuge atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ gũthiĩ ũguo rĩ, cira wa Mũgĩkũyũ wa thuri wa Gĩkũyũ no gũgĩciragwo ũguo, ithe mũndũ ndatwaragwo harĩa mũgaikara mũkoinanĩra njong'wa nĩgetha mũkĩmenye ũrĩa gwĩkĩte atĩa. Ũhoro ũcio rĩu wa kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ ti ũndũire witũ na ti Ũgĩkũyũ witũ na tima, na angĩkorwo mũndũ ũcio ũroiga ũguo ndarĩ aikarania na ithuĩ gwata ndaĩ, kana ona thuri nĩ magĩgwĩtaga magagĩkũria ndeto ĩno nĩ atĩa, angĩkorwo hatirĩ ũmwe ũrĩ weka ũguo rĩ, angĩkorwo hatirĩ ũmwe wao ũrĩ woka kũu rĩ, no ndĩkĩmake. O mũndũ nĩ mũthuri ikinya rĩake, na ũyũ nĩ mũthuri wa kĩama, ndĩ mũthuri wa kĩama, atonyia arĩa tũkoragwo nao kũu nĩ athuri a kĩama akinyanĩru na mĩtaratara yothe, o mũndũ kũrĩa atungataga. Koguo ndionete handũ hena njatũkano gatagatĩ ga athuri, na matirĩ moka na matirĩ moka kũhũnga mĩtaratara na ũrĩa mũthiaga na mbere nayo. Ndirĩ ndona mũndũ ũkĩte kũhũnga. Na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, nĩwona raini icio tũracora ũguo atĩ aya nĩ a kanitha, aya nĩ a kĩama, aya nĩ a ithuĩ twĩ Gĩkũyũ. Nĩma. Na Njogu wĩ mũthuri wa kĩama kana ndũrĩ mũthuri wa kĩama, wĩ mũrũ wa maitũ. Maitũ mũnjiari-rĩ nĩ njiari wa kanitha, na ona korwo ndathoma Gĩkũyũ thomere kũ, ndingĩingĩra nda ya mũtumia ũngĩ njiarwo ũcio nĩwe maitũ. Mũrũ wa maitũ okorwo ũhoro ũrĩa aikaraga nĩguo aikaraga, tũrahĩtia ithuĩ ta Gĩkũyũ nĩ gũikara tũkegayũkania, na rwĩna komũ rwĩna kaigũ wa nyina. Acio ta rĩu gwata ndaĩ ũguo tũkorwo tũiyũire hau rĩ, ũngĩũria athuri arĩa mekũu to gũkĩna athuri aingĩ rĩ,
nuthu yao kana makiria ma nuthu ri ni athuri a kiama, ni athuri a kiama me hau riu woiga ati ungiuga uge athuri a kiama ni Kamau wa Kirige na Kimani wa Charago na athuri acio ri versus athuri angi handu ati kiu nikio kiama ri ihaya me guku githiti athuri a kiama haya iacio me kuu kiama-ini ri itia itu akiri maithe makwa bare no ya kugayukania tukoiga ati Gikuyu aya moiga uri utarenda kuigua ri ati we nduri nao ri kindu kiria turaga thiini wa Gikuyu gitu ni tolerance ukareka ngareka uge uri uroiga ona waria 20% niyo njega ni njiganu hari ni tono wanyongerera kindu muturire-ini na to nginya njugi uri ukugaga igana kwa igana no hakinya handu Bwana Kimani na Bwana Kamau tokoro andu thiini wa Gwatandai amwe makinyukie makinya ni undu wa kwaga umenyo meke maundu maria mangituma muoroto na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ta rĩu ndĩramũkĩra SMS ati he mwanake wa kĩama kĩu arerire mamu wao arue ndangĩrĩa irio irugĩtwo nĩ kĩrĩgo. Ucio nĩ mũndũ wandĩkĩte Njogua Njoroge Kenya nyambĩrĩria hau. Twĩna thũ nyingĩ rĩu ndigũ comment kaũndũ kau ona hanini tondũ kau nĩ kwandĩkwo kandĩkwo nĩ cia nginyane nĩ cia nginyanĩrio nĩ tũcoke tũmenye nũ ũcio tucoke tuthie kwĩ nyina tuthie tukamenya kana nyina niguo arekire atia arerirwo no more no less riu ni ndi ta muthuri ri ndiekeria hau karogano kau kangiri ni gagwiciriria ni atia mugwika nigetha okay ni ndiramenya mutingigithie gukianirira na ni wega na Ngai no mwega tondu ni twacemania haha na mwakorwo na mweke wa kwaria na gutariria maundu maria mwekaga no ndeto ino ikumenyeka atia wega biu nigetha andu matigae gukimuorota na njira teyo nigetha gitigakorwo no gacira kangi ningi karia tukugwetete kwambiriria kung'ang'ana na Gikuyu ringi gakunungia mwana wa hiti mburi uhoro uyu ukumira atia nigetha unyitike wega piu ni andu moke kana inyo na inyo ni makinya mariku mugukinyukia gutigirira ati ni kwamenyekana no niguo Gwatandai irugamirire tondu kwaga information niyo kumira ni ukiwe mundu no wa kawaida niwe wihuragiriria hau hangi nema nega hau na otore tukugite atiriri gutiri kindu kia bata ta thirikari na thirikari niwe tuiguithanagia tukahana kindu giki kimwe gutiri hindi Gwatandai hingiririe mundu wothe na mundu wothe ni atikiritie guka ithuĩ ri ni turaigua tariu nona message teo wathoma message teo ni ya guthukiria andu ritwa na ona ithuĩ twi Gwatandai twina uigiririki iyo na kuringana na uria turaiguire ri ni twina uigiririki wa kumenya no kuga atia no tangiuga tondu thu ikiri oku ciri oku na twina uigiririki muiganu wa kureka kirira gitu githie na mbere na ona tugeretie uria tungigeria ri Njogu ndigwiciria ni he handu tukagia ndugu nawe muno angikorwo turanyuira gikombe giki kimwe na no ta ndiranyua gugukira riu he kabara gatagathira na ni wega kwaria ma he bare tagathira ungikinya handu wone competition ithuĩ na inyuĩ riu iyo ni kindu kiuru muno ni ihoya riakwa ithuĩ na tukiroraga maundu maitu ati ni twathikirira ni tuamenya uyu uraheana kirire na uigiririki ndangiterurire ona rurire andu aria angi haria mari mena uigiririki wa gukorwo me tolerant mareke tuikaranie na matuone ta Gikuyu kiao na ithuĩ tumone ta Gikuyu kiao he handu andu makoragwo makioroterwo kanitha ciao thiini wa Gwatandai mukerwo unduire witu niguo uguka mbere gukira kanitha cianyu riria mugukorwo mwe micemanio-ini yo nigetha kanitha naguo ukorwo nikio urarugama na kuga ati andu ani mararua na kanitha ngwiciria ithuĩ tutithia Gwatandai ni undu wa kanitha na kanitha na Gwatandai ni indo igiri tofauti tutire hau gucambia kanitha Njogu na tutire hau kumihurira ndebe tondu ucio tiguo wira witu ucio tiguo wira uria tukuhetwo tukwaragia horo wa unduire witu
na gutire handu ati turiaria ndeto cia miruru ihutania handu ona itifati nginya kurwa ona hanini na kanitha tondu kanitha nayo uri eroiga tutire raini-ini imwe koguo ithuĩ tutiracambia kanitha no na tutiramihurira ndebe tondu tiguo wira witu ni wa unduire witu mikire na mikarire itu ya mugikuyu gikara koguo barati na gucoka hanini hau kiuria kiu ukuritie mbere uhoro wa ona uria tungikari ni no hoe ona media wa mbere ni tukuhoya o mundu wothe ungikorwo na kiuria kia gwata ndai ni open forum oke kuu eiguire emenyere eyonere emenyere no nayo media mass media igakoragwo ikirora miena yothe ya nĩ ngatho kwĩ Kameme nĩ ũndũ wa gũtwĩta programu-inĩ ĩno tũhote kwarĩria mũgĩkũyũ o harĩa arĩ ũcio nĩ ũndũ wa goro mũno no rĩrĩ tuonaga media tecaragia sensation kaũndũ karĩa kagwetwo kahana ũcong'i mũgũthũkaga kũu ũguo na mwakanĩte tondũ nakĩo kĩrĩndĩ gitũ rĩ kiendaga mbica ĩyo kiendaga harĩa harahĩa harĩa hareka atĩa mũndũ nĩ arũma ngui something like that becomes news hĩndĩ ĩrĩa tũraria maũndũ marĩa very serious matũkonie as communities matũkonie as rũrĩrĩ tũtiendaga kũmathikĩrĩria nĩ gũkoragwo na there's a lot of literature ona nĩ gũkorwo programu nyingĩ njega mũno no itigĩaga ngoga tondu itire na sensation ni tucarie uma ni twitikire uma ndukuaga na uma ni uma the press itikire ona gukiheana ndeto ici na njira iria yagirire nigetha kirindi kia Ngai kinyite ndeto yokore ndenda turore ciuria imwe turitio kahinda-ini gaka na hari kiuria kiatinda gikiurio muno online ati itekio kana ni okay na cianginyanirio we ndukwaria niguo unjirire no ati ndikio kana ni mundu wakinyite ho akigua mundu mwe agweta uga ati Jesu ni kihii kia Maria maundu ta macio no makorwo ni magwetetwo gikaro ona kimwe thiini wa gwata ndai reke njuge tondu ni ndikire o muthomiri ni nyonete nenda-ini ni nyonete nenda-ini turugano tuu tugika atia o tondu o mundu na witikia wake o mundu na woni wake koguo kiu tikirira kiria kiheanagwo gwata ndai no ni ndikionete nenda-ini gutinda gigicokera kuchongwana he mwena uyu oh my god ona ni ngoragwo nginoga tiga ndina uigĩrĩrĩki wa guthoma ni ndigagwo athuri tondu rimwe ni nyonaga ni athuri amwe ni ngumamenya aya ni athuri agima mararia ici ciana ciona na ikamenya ni ithe wa ng'ania ikuga atia aya koguo ndikiri ona thina ucio no ndingikioha andu ona thirikari ndihotaga kumoha ona kanitha ndingihota kumoha reke ndore SMS cigano na nigetha turikiririe ni ndiriuka Sunday mwe Sunday no turorete njogua njoroge no turorete nikio kiumia gia gatatu nikio gia gatatu nikio kiumia gia gatatu Sunday ya gatatu bas kanyona hau nigetha ona ngiuria ciuria iria ndiroria ngorwo ngimenya biu na ngoga ni ndonire ni ndekire kiria Mwangi wa Zakayo orie marahurana na Jesu niki makiuga ni kihii kia Maria ndeto ira twakorwo twakigweta oro riu makirutaga magongona ma gutahikithia andu Jesu kiu ni tugucokia na ndagika imwe ni Mwangi wa Zakayo orio guo mathenge wa Mwai aroria atiriri turageria gucoka kuri unduire witu na tweherere udini uyu wa mukoroni mu Afrika ni gukira arokira ni mathenge wa Mwai oroiga uguo mu Afrika ni gukira arokira wakafue George wa Jess na kiaroiga ati nie ni ndutite wira na Kimani warukaga warukaga iyo ni nickname yakwa Kimani warukaga kuma demo youth thiini wa Riara Catholic Youth na for real ni mundu passionate na ugikuyu na ni twakoragwo tukihota marebeta muno thiini wa youth festival cia Catholic Association so riria andu mekwaria about FGM we had our sisters in the youth ucio no amutindikire na njira iria yagirire at least wira waku kanitha-ini ni uronekana ni wakafue George thank you very very much Kamau Gitari wa Tumaini uyu ni muthuri
aroiga thai nyumba itu thai ndi munjiro wa mbare ya Nyaithungo na nie hakwa ni ndiretikania na kirira gitu kia Ugikuyu rekei rui rucoke mukaro ndi Mugikuyu na turi amumbi niguo muthuri ugwitwo Kamau wa Gitari ari kuria mwena wa Tumaini. Mark Mushono Kirago aroiga thina ti gwata ndai kwina ngucanio gatagati ga Kikuyu Council of Elders ni marona tambarakirwo ni gwata ndai ngucanio athuri na ni twakorwo twarora ndeto iyo. Kanitha na gwata ndai ni indo igiri tofauti. Kimani ni atige kweherera uruithia wa atumia niguo mundu utananjira ritwa riake niguo aroiga ngwiciria he maundu meri matatu tungigweta nigetha tukirikie ndereti itu rucini rwa muthi niguo icio maundu macio magwetwo. Maundu mau magwetwo ndona ona andu ari ingi marona wira uria tukoretwo tukiruta ni wira mwagiriru na ni wira mwega. Na hihi ingenda kuga kiuria kiria gikoragwo kena quotes kirakania mwaki muno ni atiriri ni tutige kweherera irua riake niguo wiga ucio wa mwisho wiga tutige kweherera uhoro wige kuruithia atumia hihi aroiga uguo ni tondu ariri ni oi Gikuyu ndoire-ini atumia ni mekaga atia ni makiruaga riu ndeto eyo ri ndoire-ini nigithe tiguo gwa ndoire-ini nigithe tiguo gwakiri na it is historical ni undu wikaine. One, FGM is an illegal activity thini wa mawatho ma bururi wa Kenya. Koguo ri na ithuĩ tuti as a registered organization thini wa thirikari ri tutiruithagia atumia tutipromotaga irua ria atumia ona hanini. That is a statement I can make on that. Na ngona mathaa matingĩnjĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere no nĩ njũĩ tondũ nĩ twambĩrĩria Kamau witũ na Mũthuri ti Kimani tondũ nĩ twambĩrĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na hangĩkorwo harĩ ũndũ ndaigua andũ nĩ magweta no nyende kũmũkinyĩria nĩ ndĩrĩ mũkinyagĩria na inyuĩ angĩkorwo harĩ ũndũ mũkwenda gũka na gũtheria tondũ ndeto ĩno nĩ njũĩ nĩ kwario na nĩ kwario makĩria na nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũnga tondũ ũndũire no nginya turumirire unduire witu no nginya tuugimbirie ona muthweri ni ogire Mwachamila ni mtumwa na tutingitikira gutwika ngombo koguo angikorwo he handu he kwenda gutherio he handu he kwenda kurungwo ni ndiri mwaragiria kaingi muno ni ngatho na ni ndakena ni guka ngatho tondu ona ni ndiragicirite kai maundu maya mahana atia no thutha wa kwaria ni ndaigua ni ndeto ikwenda itherio na itherio kaingi na ndiri munengagira mweke ucio kaingi. Thank you very much. Asante sana. Ndeto no wamiiguira ni kuri cia nginyanirio no nawe ni ndarehe athuri aya ni mauga uria mekuga na ni njui tukorwo he ciuria nyingi tungiuririe ni tugukorwo ona ihinda ringi tuguthii kwaraniria nao ona no tuguthii turore uria maundu mathiaga na mbere nigetha turugame na uma tondu uma niguo kuraga andu kombo-ini na unduire witu wa Mugikuyu uria njugaga no nginya tuutie na no nginya turumirire wangecira kia kirumirire na maria mangi atuhaririirie thutha wa kahinda gatari haraihu ikaro mitambo-ini ya Kameme TV.